Na nĩ ngatho mũno twarũngia ithaa rĩa thaa ithatũ rĩu kereka-inĩ rĩa mũthia tabarĩra ya igagũrĩro ndĩna thĩinĩ wa studio ndako ndamwĩra hana nyanya ithanjũ kana nathi njiru na nĩ ngatha ĩtũmaga nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũno makĩria nĩ haha nĩgetha ahĩmbĩrie na bundithie aciari aitũ oro hamwe na mbeũ citũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ bata wa kothi cia moko iria thirikari ona ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteterithia atĩ no nginya andũ aitũ makorwo na mathomo maya ma moko kana skills nĩ tondũ mawĩra nĩ kũihũrirwo mawabici-inĩ no nĩ kũrĩ ona mawĩra mamwe mangĩkorwo makĩgwatĩra na nĩkĩo twĩna Ndung'u rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩrĩria ũhoro wĩgiĩ TVET. Karibu sana nini wa mitambo itũ twakena kũnyitanĩra nawe. Asante. Geithia mwĩroreri witũ tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega mwĩroreri hamarĩtwa njĩtagwo Dr. Ndung'u nĩ ni mũrũgamĩrĩri wa cukuru cia TVET cia private na the director wa shukuru itago German Institute of Professional Studies. Itago German Institute of Professional Studies. Institute of Professionals. Ene gori katurigaine nawe tukiuria horo wigie mundu ngenda kuingira thukuru ino githomo agenda macio mothe ni tukumaririria. Karibu sana oringi Dr. Ndiye kinde kiratuma definiwe na swag. Na ndakena kunyitanira nawe na karibu ni ndio niwe na igongona wirigirirwo gukaririria uhoro wigie maundu ma turathiriria muthenya wa umuthi. Tatuhutirie nirigie ke igongona rĩu rĩgiĩ rĩrĩ tukoretwo tukĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ nĩgetha anake aitũ magakorwo makĩona mawĩra nĩ twakorirwo rĩrĩa thirikari yarĩho mbere ya thirikari ĩrĩa ĩraumire rĩ thirikari ya mũtigairĩ Mwai wa Kibaki nĩ ya upgrade polytechnic nyingĩ mũno na cigĩcitua ma university gũgĩtigwo na gap yarĩ nene mũno atĩ mwana ũrĩa wagĩaga irĩ we oĩ nĩ agwa mwana ũrĩa wagĩaga ndirĩ oĩ nĩ agwa tondũ rĩu mathomo ma university nĩ mekĩrĩirwo hinya mũno na magĩtũgĩrio makĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ kwarĩ kwega tondũ nĩ twakĩbataraga andũ athomu ini witũ no tũgĩtigia gap ĩrĩa yatũmire anake aingĩ mũno mage mawĩra kana mbeũ njĩthĩ yage mawĩra rĩu tũgĩgĩkorwo na ũndũ wa gũkĩambĩrĩria kũhe hinya mathomo ma TVET that is rĩu nĩ ruga ya gĩthũngũ nĩ kuga technical vocational education and training na nĩguo kwagĩire na watho wa mbere 2013 ĩrĩa ĩtagwo TVET Act na yokire na thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩguo rĩu mathomo ma TVET manjĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo hinya tũgĩthondeka nginya TVET strategy ya bũrũri tondũ ngoragwo ndĩ secretary general wa kĩama gitũ tũgĩthondeka TVET strategy ya Kenya na gũkĩgĩa rĩu mwana agĩa irĩ atĩ ndanora atĩ onake gwĩkũndĩ angĩthiĩ gũthoma na nĩguo rĩu ũronaga andũ magĩthoma plant and machinery mũndũ warĩ nai agathiĩ agathoma onakorwo nĩ gũtwarithia kĩrori gĩkĩ gĩa kwenja barabara na mũndũ ũcio akegĩra na ũndũ tondũ mũndũ ũyũ ndanagĩa I na ndanagĩa D na ndanagĩa D+ nĩ gũkĩga agĩa nĩ tondũ atestwo ũndũ ũrĩa atendete na nĩkĩo rĩu mathomo maya ma CBC maroka nĩgetha mũndũ akabuatagĩrĩra ũndũ ũrĩa ũramũkenia na ũndũ ũrĩa arenda tondũ mathomo maitũ ma 844 twekĩrĩire mũno atĩ mũndũ ũrĩa namba ĩmwe ũcio nĩwe mũũgĩ no mũndũ ũrĩa ũngĩ ũragĩa grade ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ithuĩ tũtaratũgĩria rĩ tukona tarĩ gũkĩge mũkĩgu na ũgagĩkora andũ acio rĩ nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ ona nĩo macaka ona makiria niguo wow koguo nĩ kũroneka kwĩna bata mũnene mũno a Kenya makorwo rĩu na and especially aya makĩiguaga nĩ ngũririka twĩ nawe last time ukiuga ũrĩa mũndũ agweragwo ũgũthiĩ haha pori ũgũthiĩ nĩ kwahũthĩtio mũno mathomo macio nĩ mahũthĩtio mũno na kĩrĩa gĩatũmĩte andũ mamahũthie rĩ nĩ gwĩkĩrĩirwo mathomo ma igũrũ maya twĩtaga tertiary education tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũkorwo na mũndũ mwe wa PhD rĩ nĩ arabatara andũ ta na masters methe wake acoka akabatara andũ ta atandatũ a degree methe wake acoka akabatara ta andũ 50 a certificate na diploma marĩa meke tondu andu acio riu nio engineer ya gutwarithia nginya na kambuni ti andu arĩa riu marutaga wĩra ni andu arĩa marutaga wĩra hands on acio nio matumaga ta riu ugathia korwo ni ta kiganda ni gekorogama na siwe kuo kirogamete oguo metereire technician okay kwa mure machine ndaroneka niguo ndaroneka mamwetereire tariu na ndanaheo rugano ni my father tondu arutaga wĩra East Africa Industries akanjira ati East Africa Industries ni gwako magathi ku ithatu metereire Mũnjirimani
Umejerumani. Okay afix. Okay afix. Na riu ri ni rona nginya bururi witu ri mathomo maya ma TVET ri turama kofia kuma bururi wa Jerumani tondu acio nio membere muno kuringana na technical education. Okay. Asante sana. Thank you muno Dagitari Ekra Adomo uria tukiri nake thiini wa studio citu tukithomithio horo wigie mathomo maya kothi cia moko mathomo ma TVET na ndeigua ukire secretary general thiini wa ifuri riri riothe rirugamire mathukuru na kothi ici cia moko. Ifuri riri riteithagiriria hari ukagira ha tukeri horo wigie kothi Kenya National Association of Private Colleges ikoragwo iri kiama gia private colleges Kenya ni ithuĩ tu aragiriria between us na thirikari nigetha tugagikorwo ni turetekerereka nigetha tugagikorwo ni turarora standard citu ria turathomithia na menye mathukuru maitu na ni maingi gukira ma thirikari tondu ni magikoretwo kuo na tuka realize gap iria ikuo tukamefeel na angikorwo nginya he mundu urathikiriria director wa private colleges ona twina AGM KICC mweri uyu uroka tariki 25 ni wega akinoti date yo nigetha agagiuka nigetha tugithie na mbere na kubanga na maundu maria tondu no ithuĩ tura contribute growth ya economy no nigetha bururi uyu tukananyita kioneki gitu kia vision 2030 kioneki kiu tutikakinyita na maprofessor peke yake tukafatara technicians nigetha bururi uyu witu utuike bururi wa ma industry uria tugaga industrialized nation no ikirietirwo ni technicians na andu aria mangihota kuruta wira na moko mao nikio wonaga tariu he hindi thirikari yo irariho ni wonaga nginya governor wa Machakos akiuga ni ndacaria praba daga yes ndacaria fundi daga na ni njoe nginya gwaku ukirete oro uguo akorwo ikaraga wika ni hinya muno kuona mundu guka guthondekera thitima niguo nako ni umwere athondekagira itura riu itura igima yes mundu ucio agoka thutha ndagika cigana ona agakwira ni ngiri cigana ukarora kuga ngona ni no ndirute guthondeka thitima ngikorwo ndagika icio ni athukuma ukaigua mbeca icio ri ugacaria nginya mundu ungikuinstallera DSTV ugatura wetereire nima niki tondu andu acio matire kuo umuthi nginya kambuni ici nene no igua magikwira atiriri tucaragia technicians tukaga tubocagwo gwitrainira niki tondu ciana citu ri twamonirie githomo no utuike nurse utuike rigitari utuike wakiri akorwo ndonatuika maundu macio ri we ni wagoire na we mukigu very unfortunate it is very unfortunate no riu ri kwina kothi nyingi muno mwana angithoma ne muteithie tondu nduria wa bata success yaku ni kuhota kwiheirio na success yaku ni kuhota kugia na muturire mwegega nginya ukira uria ciari yaku makuhei nima thengio muno na ni njui murore witu ni arigo ni kothi icio iri ku icio ratwira ni kothi nyingi ni njui ni gutwe some of the courses na kinyagi horo wigie thukuru ya Jerumani kire tungiuka tuthomere kuo na hari ndu wauga wangenia muno kothi cia moko mathukuru ni maingi kuri the tertiary wauga ni mathukuru ni maingi private colleges ni 1,300 wow Kenya 1300 icio ni private cicio they tukanite na cia thirikari na nginya vocational training institutions icio the ni 2,200 icio ni nyingi ni nyitagirwo ni thirikari hari handu thirikari ni wanu unfortunately private TVET thirikari de to support no cio ni undu mwe tutitha tukilombe ona ari magiplace arutwo tondu tukoragwo na unique courses itakoragwo kuo thukuru-ini cia thirikari kora he mufundi the precious stones ucio ni expert wa mwena ucio he mundu ungi ni expert wa beauty na cosmetology ni gukorwo ungi ni skin specialist na ni arafundithia maundu macio ni gukorwo ungi arafundithia electrical and electronics ni gukorwo ungi ni arafundithia DSTV installation ungi ni arafundithia fiber optic technology na imacio ni maundu nginya thirikari ugukorwo na matuhe arutwo ri ona tutiroga mambe ma sponsor arutwo tondu thirikari ni iragikayaga kiuga gutire mbia maishira hota kugaeka no riu ri korwo no ma place arutwo aya private institutions iria ati murutwo etikirio ni body no itagwo KUPS Kenya University Placement ati no achagure thukuru iria angienda kana ni private kana ni public tondu na region murutwo no akorwo nginya ndaramenya kothi iko so angikorwo no mahote go support undu tocio ni tukugia na dream iria bururi ikoragwo naguo ati andu aria marikia form 4,750 all there ni kwagia na 100%
transition. Na 100% transition hiyo ndingionekana thukuru cia thirikari peke yake. Thirikari no nginya support on private sector. But the largest employer ni private sector. And in a nation irathie na mbere a drive on a private sector. Tondu thirikari is not in the business of doing business. Wira thirikari ni go create environment iri ngihota andu mahote gwika atia kuruta mawira nigetha mahote guteithia thirikari na mahote guteithia bururi wao guthie na mbere. Niguo. Haya, asante. Tajira tu ndagitari tondu mentality ni maundu ni mathia macenjetie na kuhingo kwari na mentality mundu agithoma tugere muratwira wega kwina 1300 private TVET. Yes. Na kwina 2000 na tutingikiganira gwa thirikari no nginya turithie private aria mataukiganira ndaigwa ni urahimbiria 100 transition nigetha mundu wothe akorwo akigwatira kothi. Ni kwari mentality ukafere ati private ni cikiri goro ona toru to TVET ni kinya mathukuru maya ma kawaida tasiari iyo ni mentality ni andu gwiciria ati private ni iri goro ndiri goro. Actually kothi citu ni ugukora nginya ni guthie private college ugakora gwi kundu rari hatamu 10,000 gwi kundu rari ha 15,000 citiri goro. Mundu ni athie private college iria i hakuhi nake athiorie ingithoma ki na ni ati ingithoma na niki ingikate ni kothi iri kuingiona tariwo muthi uyu ri the othe ni racaria health workers the entire world. Na nginya president witu ni negotiated muno na mabururi maingi Mawira ma Mbeu Njithi Canada Germany ni maracaria ruti ya wira na andu aria marabatara ri ni andu mekite health related courses andu yothe matingiganira KMTC. Uguo nikio kwina private institutions irafundithia maundu mariku maya ni wagikorwo wi hau na ni ureyuria ni kothi ire kuingi ingithoma nyone wira na raithi ni kothi ire kuingithoma nyone opportunity cirerwo cia guthie nja nake iyo ni kothi imwe ateo you are assured ati ono ngindora social media ujere atirere ni thomete kothi ino nigukwira this is what you will be able to do na guku niguo guthie no niguo tungeguteithia. So rikarere inini ri ni wega magathikiriria na ni wega matiga korwo mari amongst andu aria maugaga thirikari yuga nduri makoga macio ni maheni yo thirikari yuga nduri makoga macio ni maheni opportunity hitukaga andu ciakorira acio mugunda no ukorwo handu na no nginya ugerie gikuenda kivire mageria no mo mahota. Asante sana, thank you muno ndagitari batuthithia wega muno wi hau wi muciari wi murutwo wi hau we bakwire ngoro wanyararirwo werirwo wi mukigu tondu uguo ni unfortunately andu makiragwo. Ndagitari Ekra Ndungu okite gukwira ni kuri na mwihoko na rauga mageria ni mo mahota we werirwo ati ndungitwika ndagitari wakirwo guo niki kingi ungika kana no gwikara hau na mentality yo ndungitwika ndagitari kwina kothi cia moko na ndakana kwigwo kwina mathukuru maingi both in private sector na thiini wa thirikari na riu twenda kumenya andu aya tonda igwa gweta kothi kinya ndama kandu kagithomo kiagayanirwo atia kinya DSTV installation akiri kothi we no hote ko install ya dingiona ndio yathagia ko yaga kuona wekaga ati ni gwita mundu guthaga ka kiria ga post WhatsApp group ine ya estate ati recommend ni turi mundu umwe no umwe wauga athiuruka kundu kunene muno riu na muno ndungimunyita uri ungimuteithia tondu ni umwe kwina shortage aya thiko icire he mathomo tura thondeka ma technical go specialize nondu umuthi ungitua wari expert wa slab no uria we fundi wa mahiga wa makware expert wa koroga hewe ati mundu uri ati riu we niwe ungikoroga korwo ati mwene mwako ndanathie hatha no henanirie njui fundi ni fundi aya njira mundu mwe we ati ni specialist painter hau no ngikihera no recommend my brother ukipainta guy but you see ucio ni uhoro tofauti you get iyo nitakwira rikariri nini atiriri you can be an expert in anything ndurafatara gukorwo we specialist wa magego ati nigetha utuike atiri we no we mundu ria wiga tu you can be a specialist in something in whatever you do akorwo no wanyita akorwo ni ta kothi ino ya fiber optic technology be an expert in it umuthi uyu ri ndigwiciria kwi mu Kenya
utari thimo na korwo ni murika mwizi maana cio owe mabundi thimo igana Neo ni kothi urabatara gukorwo urikitie form 4 uthii uthome wathoma ri wiga kioski ithukaga hindi na ithukaga hindi yaku yathuka ri ona fosa gukomba kumiga nyumba ugathiuka gurenge nima utari na rigwa tori mukuire good flat screen TV ri owe mabundi igana magi kuripira you get fridge technology to kwena tukothi tuingi muno to activate iria anake itu kana andu aya nini mangithoma na mundu ahote kwihe irio na nikio wonaga mundu nginya kiheo runi rwa help mundu reka diploma na hota kuriha runi rwake after 2 years tondu ena skill na kothi ici ri when you get a skill niguo kuhota gwika ate uthukuma tondu ni ndirona uria wi mwega na uria wi muthaka tondu ucio gucora corire rucini ni njui no nginya ukorwo ni umurihire na gucora buri niguo na no that's a skill ndurabatara gukorwo na yeye nigetha wirute makeup artist no mundu uyu ri tugithie handu no nginya wambe ogere handu nigetha wikete ukorwo hana wega so rikarere inini ni tutigage kumera ati we wageire D we wi mundu wa tuhu muno we wathire thukuru we wi ng'ombe no niguo riu tukiraga ciana na ni uru ukariganirwo atiriri mundu uyu ndanagia grade ino ni gukiga agia grade ino tondu ara testirwo kuririkana na we ndakiri mu expert wa kuririkana maundu wendaga undu angionio ageka akonia korwo ni guthondeka mugathi tocio ageka ati agathondeka akonia korwo ni gutura kindu wira ucio wa moko kuruta wega muno mundu ucio ngimutwara kothi atira riu au gutumira nguo tari wona mundu uria wega tumuno no tumi wa nguo Africa tagwa akinyia ndogo akinyia na D+. What do you mean? Kigeranio I'm sure ni muonaga social media na ndungi muturire-ini iza ati aratumagara thigira wa iregi witu yes the president and the former first lady yeah yes riu ri ona nginya bei yake ri rimwe no tukiremwo ni gukinyira na no igwa ni gutuma nguo ugo you can become an expert in anything and you don't need anani ugaga I had a beautiful D+. Ugo nawe grade yo wageire call it a beautiful grade and then start working because success ni go succeed muturire-ini to go succeed maratathi ni mega tone makoheaga confidence ni mega ndaigira haha waheta ito iria ciothe ukuhe no mwisho wa uhoro bottom line ni haria reality ya muturire tondu muthungu ugire atiriri we live in a real world with real issues uguo real issues ici cia muturire no nginya tukorwo na the same reality turenderia ciana citu na tukamenya atiriri kugia grade ti undu na ti uhoro passion yaku niki ni atio guo ungiukira nginya thaa 8 cia utuku wambie kuruta ni atio cio gukenagia tu ni ndirona ukigika interview uhoro cio ni uragukenia muno because you're living your passion no na kinyaga ni urangenia tondu uri uraruta na passion na ni undu urutaga ukienda andu mateithike ni wonete ugathie na mabururi ma nanja ukona kumbe kiria mafataraga kihuire gwitu no uri tutoi na kiria mundu afataraga no riri no encouragement mwana waku grade iria kurehera ri murie grade ino tukumika atia nigethe kana guteithagia asante sana nituke uhoro wigie mathomo ma ruthiomi ni njui ni kuri thiomi ta Germany kuri French kuri maingi Spanish na China na tukiroraga uhoro wigie institution iria we urugamirire na nigetha tuteithie mukenya witu ri haria umuthi uyu ri ni uronire president witu ni marandikanire na prime minister wa Jeremani ati ni mariendaga andu 250 a wira Jeremani imagine yes kuria aruto itu maturite mathiete miaka mingi tungituguo kana no ngira page yakwa online opportunity ici cio page German Institute of Professional Studies ni andu makikore German Institute of Professional Studies kina aruto ingi muno mathiete Jeremani na mathomeire gwitu na kiria urafatara nigetha uthie bururi uyu wa Jeremani umenya it is the third largest economy in the world yes it is the third largest economy in the world na githomo ni tuhu
kiria urabatara ni guthoma ruga yao peke yake kumenya kwaria Kijerumani na kumenya kwaria Kijerumani ingitwa guthomithia thutha wa mieri 6 ni ukorwo gikiaria udakiriko kijira Guten Morgen Guten Morgen yes no vihasensi uno ariganira ndariganirwo kuririkania ni hende yenge ningakuririkania yes uguo mundu munini ureyuria atiriri maundu marerirwo wama ugutigwo hau ukiyuria kana ni uhoro wa ma riria andu mathire na gutire opportunity turaga kamweke gatituraga kahingo kagarimwe gacokaga kahingika riri kanya gaka koneka ri nigetha andu mathie makeyethere ri ni wega mundu aketia utilize that chance no korwo kimenya we are living in a global village global village ni takuga atia thaici no korwo wi haha na ni uraruta wira Japan no korwo wi haha no rutaga wira America no korwo wi haha no korwo rutaga wira Korea gutiri kundu utangiruta wira uguo ni tutige kwira andu aitu anini ati gutiri mawira githomo ni gia tuhu to nginya thome ni getho garuta wira gicagi kianyu very true to nginya thome ati ni getho garuta wira county yanyu no uthome tuhane mabururi maria mathire na mbere tene ta India experts yo the makoragwo mari uhinde barora CEO ya Google ni muhinde CEO wa Twitter ni muhinde CEO anga wako no muhinde tondu nikimekire mathomire magicoka maki export labor noguo niguo bururi witu na ithuĩ turageria andu aria makoretwo kuma Africa magituika exported ta experts ni andu kuma South Africa na andu kuma Nigeria bururi witu wa Kenya ri tukoretwo na experts ta 15 miaka irari ho no riu muthi uri nitwana negotiatirwo nginya professional jobs uguo tiga kuga ati ndina maratathi makwa nie ndirona wira caria wira thi yothe tondu president ni negotiatite na mabururi maingi muno ati mundu gutiri kundu atangiruta wira na riu tukiambia no cio wa Jeremy andu 250 kumaigania it is not a joke it's a big number uguo kiria mundu arafatara things fast kwa bako ya munaruga yao ino yake ya Kijerumani ukumanagia na hau ri umenyage atiriri ni ndona ruga ya Kijerumani ni atio gigika taru he kambuni irega kujuria atiriri no ututumire translators mena level ya B2 ya Jerumani twacaririe mieri 6 mungikona ono ngirora nginya page ya Brighter Mad ono twacaririe mieri 6 na tutiona na mushara ni 70 okuya thimu tu telephone operator ange magakuria no tutumire bucha mushara ni euro 600 ndaroneka na no tondu atakio ikwaria language barrier no ithuothe ri twikimireire kirathi kia business administration yes na unafanya nini na ithogo citani aramaniuru oya koraga rika riri nini kamurie tiriri kothi oreka ndiki ni ndathire thukuru we ndathie ngithie ngikora karaini karia gakuhe muno ndathie ndakwara raini ringi ngira kothi iriko tondu uguo niguo rika ritu rikaga atari mekaga decision no ndakoragwo akiyuria atiriri ni atia ingiteithika ni atia ingika muturire wakwa wothe niguo wow asante sana ciuria niguko ngicithoma na mawoni manyu aria muranyandikira rucini rwa umuthi twina Dr. Ekra Ndung'u uyu ni muthomi ni mundu utaraga andu ni murugamiri wa school wa German Institute of Professional Studies na no twende kumenya ni tondu ni ndona riu haria tuhitagiria o tugurauga ta imagine ni thomete ngakorwo kinya ndina kirathi kiiguru muno mathomo no ndire na wira haria naho bururi uthiete na mbere muno ri wauga ni wa gatatu it's the third largest economy in the world marafatara kaundu kani na nie ndire nako na githomo kiu giothe riu turenda muthoni uyu wina githomo kinene o onake ateithike nake wina kanini uri akorwo agiteithika tungika atia ni twambiririe na haha German Institute of Professional Studies Kijerumani mawira mekuo kwiragwo mambo ni mengi masaa ndio machache sasa makazi ni mingi tiko guo turarira na gukunja nima ndiramakire ndarora mundu gwitwo ndagitari wathi kuria airport kuria kwa international departure raini ne maraini andu makienda kuma mafururi manaja no ukarora ni aria mahitimite kiwango fulani gya guthie mafururi ni maya Saudi ndingiganira andu othe ningi mawira maria marathi kurutwo Middle East ti maria mararutwo mafururi ni ta maya no ni kanya mukanini tu karafatarania na nikio wi haha utwire ni gatwika u kanini mundu arafatara gukorwo akinyite form 4 ucio ni undu wa mbere
na Jeremani ndibaguaga na inde ndorona nginyo na guku turakofia mathomo mao ma TVET tondu nio membere muno na andu metagwo Korea na Finland. So our education ito ya TVET acio nio tura benchmark now Jeremani, Korea na Finland. Tondu bururi witu ri ni turarora tukona na ithuĩ no twende gutuika an industrialized nation. Na bururi uyu gutuika industrialized ri ni nie nawe ti president. We uthonde uramemerekia ukamemerekia to your best. Uria ungi nake uratara andu agathie to their best. Uria uratuma ite agatuma to their best. Nigetha tuthondeke bururi witu. Nake mundu uyu munini arabatara gukorwo akinyite form 4. Arikia gukinya form 4 athome ruga yao. Jeremani. Athoma ruga ya Kijeremani ire no athie Jeremani na program tofauti. Kana no akorwo ekite kothi cia nursing kana kothi cia any health related courses. Tondu mawira macio nimo maingi muno. Tondu riu macio nimo mawira maria andu a Jeremani o matendete kuruta. Ndakwenda gukorwo nurse, ndakwenda gukorwo akiruta wira ucio. No menye Europe population yao area nene. Pyramid yao ni nyina manu tita guku pyramid itu ithiete population ithiete nene hete uri andu maranyiha kuria ni the opposite andu akuru Mbeu nini uguo opportunity kuitira thira because they have an aging population. So they need workers. Matire na choice. So they have to look to Africa for workers. Na ru Africa re wa Kenya re tutigitengere mbere tondu Africa kirene. Wow. Haya, thank you. Riu no ni mukimataraga tondu agikondoka na ndina githomo kia Jerumani nigetha agikorwo ndenda guthie sector ini fulani nibukona arrangement riu na bururi wa Kenya wa Germany. Mundu ni athiga opportunities ikoragwo ire open. Opportunities cia Jeremani ikoragwo ire open. Ni kuri social work and volunteer programs, ni kuri au pair program, ni kuri program twitaga house building yo ni aguthie thukuru uthie ukaruta wira ugithomaga. Ni kuri masters program tari ni kuri andu metagwo dad matwaraga moyaga Kenyans for the masters program. Riu kiri arafatara ni kumenya ndirafatara level iriku ya Jeremani nigetha ndeithike. Angikorwo arafatara kumenya Kijeremani he level twitaga A1 iyo ni uguthoma within 2 months ukorwo kimenya kugeithania basics na kuria njira. Angikorwo ni urenda kuruta wira Jeremani level ya njega ni kuma level ya B1 at least ukorwo no uhote gu converse wega. Angikorwo ni urenda kuruta wira mwega kana guthie masters urafatana level twitaga B2. Mundu ena level ya B2 gutiri undu atangihota gwika tondu akahota kwaria ruga yao wega ni akahota ku express wega nginya wira ni akahota kuruta ona na wira ti limited. No thie wira wa engineering, no thie wira wa medical. The jobs are so many. For and they are open. Asante. Kogu guku kwa German Institute of Professional Studies ni guthoma ici level ciothe uraje. Level icio guthoma nginya B2. Ni haria mundu akwiyendera. Ni haria mundu akwiyendera. Okonde ndawaira wa airport ni menye ndi haha ino level ya mbere githe to kuonania njira na gukicokia ciuria. Ni na gukiaria ruga yao. Na ukiunderstand no korwo ukimenya we na upper hand because our English is good. Todo na ni marafatara andu maramenya githungu wega. So as Kenyans we have an upper hand because English is our official language. Okay, ni maroraga macio mothe. Ni maroraga macio mothe na nikio kuona magiconsider Kenya. Tondu na ithuĩ ni turamenya githungu na turi athomu. Asante sana. Mwera wa ndoyo naguo ukaga atia ni mundu ufatie guka wabici-ini cianyu ndenda ni mundu turadimit ni mundu wi haria haitu uthaya arenda guka thiini wa thukuru ino na nigetha athome mathomo ma witu haria usaya ni wakoria kwa president wa gatatu bururi wa Kenya uria kwa moi wa Kibaki ithuĩ andu aria tutacenjagia MP ithuĩ na consistency ri wakahinda karaya mundu angenda guthoma Kijeremani ri no atucarie German Institute of Professional Studies ningiona no atunyite na thimu ni 0721 688 085 yes na nigetha amuhurire tuhurire intake cio yagwo ri guthoma ruga ri gutikoragwo wi complicated uguo wahura ri ni ukwirwo kana kwina kirathi kigeni ungi join kana ni ukwirwo ni mweri uriku kuingira ni tukoragwo na continuous intakes na ni tukoragwo na termly intakes ino ni open ti mundu tu wa form 4 ndirona ni ndita muthoni kana wira wakwa ndutaga ri wa Gikuyu atugende ndirakiende ri guthi kurutira kuria Jerumani
nanie nigukorwo na arrangement iria riu turenda ndirenda ngorwo ni ndiraruta wira na ndiroka thukuru-ini guthoma thukuru-ini wa nio kwena kiria kwena irathi cia hwaini kwena irathi cia hwaini kwena nginya irathi cia online no uthomere mucii wow ni njega marehi mahana atia kana marehi ndiraithi wena ngiri 26 ni wamenya kwaria kinjirima wow ndakora the opportunity ni ithu tuciuragira wa mbere ni ignorance tukoragwo na wakere ni gutinda tugi camp complaining camp ati handu haria twendaga guikara thi ni haria hara complain no tutiuranagia atiriri opportunity iria cikuoneke niki kirathie na mbere ni ati mundu angika no haria andu mara complain riu riria mwanegotiatirwo mawira Europe 250 na ni mwaga kuoya opportunity iyo andu maga no magwika ate he bururi we hau origanitie na Germany wetagwo Austria mathire makiiguana na thirikari ya Peru moyaga mama heaga from Peru ugo na inyo mugiaga opportunity ici mwaga guciyuria ri magwika ate matigo thi bururi uyu maguthi Nigeria no renyonaga imundu icio cietwo maga we cietwo wakinya Kenya hiyoka gutwathira gwitu we watu na no ginya tumenye gwituma ngai akenya reke tuthikiririe tukoyaga kanya taka tukahimbiria tikuragira opportunity andu maigua opportunity ni takurira na tugacoka tugathio toguo wauga tugaikara handu na wira witu ni guteta no maita maria maingi awe na golden opportunity ari mutumia anjiririe uguo riria yoka ndiukaga yandikite ati ni ndi golden opportunity aca ndiukaga kiugaga uguo ni woka hoya ngai maitho maku makahinguka ukamenya bas uguo ndagitari ekrado ngwarauga that's a golden opportunity ona ngoge mukono guo wauga muthugu ugire atiriri people miss opportunity because it comes dressed looking like work niki andu mamisaga opportunity igwa riu eno ni opportunity no ne yoka na riri ina kangwiro nginya thome ruga yao riu ndu ucio ri ugakurituhira andu hongangane nigetha woneke opportunity ino utangikireherwo kindu uguo no nginya ngangane no nginya ni kuri miambato na mikuru no nginya nginyane yes thengio muno makiria rucini rwa umuthi twire cukuru no iha ni mundu ngienda gukuru muci wa Nairobi haha global kigira Nairobi ukigira town German Institute of Professional Studies na twi Google-ini twi Facebook twi Instagram twi kila mahali na namba ni ndagikuhe 0721688085 ni handu hega muno ukigira Nairobi haria global ti mundu twa Nairobi ninyo kingiriro kia Nairobi na ninyo kingiriro kia maundu mega thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tugacokia ngatho reke ndumiriri imwe turatumirwo ni andu aitu keep up the good work uguo niguo ndirerwo ni mwene Edimuru jamba citu himbirie mikothi cia moko it is very important arauga mukono uguo arauga haria unjuririe kana ni njethaga fundi ngamwaga nima ni njethaga fundi kwanza gacawa karohitania gakirehe thina na ni hareta kwenda gugusina na ni ndari ya heho ayo no ngigita bana wewe hau urauga oh my god tondoge kayo no ngigita banayo no ona mundu uri arafatarania ni we uyu turenda kunegeria skills ici ni ngatho asanti ndiro ngugeithie muno ni mundu Peter Kigumo arauga a very good discussion this morning asante sana na hari mundu uma na kiuria ni ciuria ndirenda rucini rwa umuthi ndirenda gucithoma ngoro ngihingura internet tukirekereria ni riri future itu twita bururi wa Kenya na kothi cia moko turorete ha tuonire thirikari ya introduce CBC tuona riu andu tawe ndagitari ikra ugithi na mbere na kuria andu mahimbirie kothi cia moko nikugani haga kinya handu turiganirwo muno ni horo wigie tertiary asha atigakinya tondu no nginya to balance tondu tingikienda kuinama tutingienda gucoka haria twari miaka ingi twa importaga expatriates kiria turafatara ni balance to strike a balance na reke nyambe clarify gukorwo wina D+ kuga ndukagia PhD reke twambe twire mundu wiragiri professor wena D ni kwambiriria certificate course wathoma certificate course uthie diploma course
course woma diploma course no uthie weke degree course woma degree course no uthie masters program woma masters program no weke PhD na wagithomithia miaka 5 ri ndugituika expert in your industry uginya title ya professor no ukigie so ni wega mundu akorwo akimenya atiriri kuga ati wajia kothi cia moko that nduri na pathway iyo itagwo academic pathway ehona ni very clear na riu niguo mathomo ma CBC mareka mundu no athie athome kiria kimukenagia angigakinya handu ende guthoma makiria ri ni aguthie na mbere na nginya na bururi uyu ndirakuhe ngerekano ya guo Tanjirimani oigo ma embrace TVET tikuga ati matire ma professor actually ma professor auri mama export aga China niyo mathomithitie China miaka mingi muno na makama export all over na magatuika experts all over the world uguo tikuga ati to embrace TVET twateanirie mathomo ma university sha kiria tweka ni ko balance tondu ni marari na imbalance adothe nginya marathie mwena uyu o mundu ri arenda na ga certificate gake ri uga gethomagira ki thomagira university na ndu waritwa no riu ri kuma riria gwathondekirwo body itagwo KNQA ri mwaka wa 2015 ri ndio riu yahotire ku balance ikirehe equation ati we kana wina diploma yako kana yako twaci equalize haha ri ni turi kwira ni ri kunjega ukira ki ukira ciothe wakora ya TVET is a very strong one na nikio mundu ni nginya ukageragia gucaria information kuri ngioneka nigetha ugatarwo ni mundu utarana by the way makaria coach wow koguo kinya mundu agitaririo ucio kinya mundu atambitie gwiciria kothi iria ngika no umutare ningumutara na ndigo utara na gukorora na maitho ngwire korora uguo ndirona hanana asha ni tugwika scientific test tugwikara thi tuike scientific test for like 20 minutes tugie na results now from that scientific test they go to have like 10 courses that have your natural gifts odore ore agwikoga gukenia makiri scientific test ino ni igwikwa atia tutigwa test wa tari shida no gwithesho thakame asha no ciuria online questions tuikara thi nawe one on one ona we ngenda ku confirm kana we journalist yoneka ando nigukuona nigetha riri ndukana kinye midlife nike wonaga andu aingi makianjia muturire ringi macereirwo midlife at 40 niguo mambiriria ku realize I don't think I like what I do handu hoga kinya hau ri ndobe mwana waku mu expose to a coach maikarethi amuoni undu uri ukenia muturire wake wothe makuri andu nagerio guo kani guo niki kimuthumburaga araigwa gwiko akabi undu agatiganiria ono ngiageciria nguthi biashara-ini na ringi gift yaku ti ya biashara gift yaku ni ya kwina systems ugikara thi na career coach mwike that scientific test you will be able to be sure ukamenya gucaria kothi kuringana na mbica uguo ni uru asha ti uru tondu uramenya riu kipenda choro dawa no riu ri mbeca itibatie guka mbere undu uria ugukenagia niguo ubatie guka mbere passion first nikio ri muthia thibitari ugakora nasi na earphones no rwimbo arare mundu ucio abatie gukorwo musician ona ndiragutikiriria na wina guo hau akwira pusha agacoka agathie tondu hakiri ciake itire tondu ndu ucio tiguo undu uria eririirie kana undu uria mukenagia no kuigwa igwire atiriri kothi no uria andu matiagaga wira no ucio tiguo undu uria ungimukenia ni hakiri na bata wa andu gukorwo magigietha uhoro wigi kugaido makaria-ini kana karia-ini iria mekaga tondu ni kuria ciari nao makionekaga tari o marathingiriria ciana gwika kothi citiganite nikawe ni kura situation ni tero andu magakwira maita maingi ngikoach ciana ukaigwa mwana agikwira atiriri ni kothi no ndireka ya architecture ndireka ndarikia ri ndatwarira mami maratathi tondu gwitu ni makoragwo mabangite ni marenda rigitari ni marenda wakiri ni marenda architecture family-ini kafarika andu athomu ria yes na ringi ri mwana ucio ndu uria mukenagia ni music tondu no muthi ungirora ri tungithi event nigetha yagirire ni koragwo na andu tofauti ni koragwo na mundu uria ukaga kariria andu aka inspired na riu ni list ini ya guka kwariria andu hau agoka karia kauga no he handu hakinyaga andu makaboeka ni kwaririo ku hakomera musician agoka agacanja murandu magakena musician ke akanoga
haria re nogera ri DJ agokirira ajamura ke wakule ngoma uguo ri o mundu success yake no nduriekaga uria ungituma maundu mothe mathii na mbere. Asante. Ndiathi mwena wa Facebook hari mundu rajuria cokera uhoro wigie thukuru ino mwena wa Facebook na nigetha makorwo magiteithia German Institute of Professional Studies. Ni ndamiona niyo ina gakiria ka iyo ina karogo ga papo ka kofia gakofia ga papo na gakofia hau ka papo Anga ni gakuonania umehitimu masomo riu uri utigarite no mawira na ni gukimiona hau na irathi ciothe ni ndona cikire hau uguo ciandikitwo kinyi imwe Kijerumani na Kijerumani na shukuru uyu twi award we are the pace setters in 2023 turageire award ya pace setting quality in terms congratulations of quality. Ni ndironire na award na trophy thaka muno ya pace setters ya German Institute of Professional Studies. Last year ni twari na award ya Brand of the Year awards. Maybe it was a Brand of the Year in terms of the most preferred German institute in Kenya. Netwari na award ige as a top score brand because of our job linkages. Yes, students say it. Na 2021 we were still a top score brand. Hoping on mwaka uyu no tukumite top. Linkage ni kuga arutwo mathomera guku tukamateithia mukama link na thi cia nanja mundu akathia akaigwatira wira. Wow. It helped hega. Thank you. Nikio tukora twina award icio inya. So we are an multiple award winning institution. Congratulations. Then na mbere na kugacira na rega ni uguka gukariria akenya nigetha kinyagia ciuria matarata magakorwo magitaukwo. Course structure ndirona listening skill, writing skill, reading and comprehension skill, pronunciation and speaking skills. Tutariria uhoro wa skills ici tondu ndiona ciuria nyingi riu ciri haha. Ngari gukimenye kwaria ruga eno ri tunginya ukimenye kuigua Jeremani makiaria ni icio ticio listening skills. Ungithikiriria atia wigue muthungu na accent yake uria ruga akiaria ruga yakwa. Speaking skills uhote gutamuka ta Mujerumani mwenyewe uria ndirakuonirie muthenya ucio ungi Guten Morgen uramitamuka wega muno. Haya, then reading skills uhote guthoma atingi kwandikira tumarua na Kijerumani ni uguthoma kana ungitumwo handu ukiruta wira kuu ni ukuhota guthoma umenye document ici uri ruga. And also writing skills onawe no uhote kwandika uge uri urenda. Kuko skills ciothe cirajiruruka around haha guthoma language ino na skill ni rikigeranio kwandika kigeranio guthoma kigeranio guthikiriria kigeranio na ruto ito mahitukaga wega muno. Wow. Haya niko thuga ni thiku cigana mieri igana ni tukorwo na irathi super intensive class ni kuga atiriri no thoma mathaa maingi nigetha usave mathaa ugathoma matatu muthenya ni thutha wa mieri iri ndukirikia revo ungika super intensive classes okay. Na hau ni kuga ni level ile tuthomithirie watu wa level mo ya mbere ya A1 A2 B1 B21 na B22 na kwina certificate and diploma asha lugha yake Jeremani ndikoragwo ifagitwo na levels level A1 level A2 level B1 level B2 okay. Asante sana twiha ndiroriria akenya itu ciuria nigetha mundu wothe akorwo aiganeire na graduation ni kuri graduation ni kuri kigia kuonania ni arikia riu kothi ino guthia ni agiaga na ma certificate make arutwo itu makoragwo na mituke muno na wiguaga ucio ni arikirie ni athire ona ukienda kumubangira nduramuona na ihenya I think ni kindu kiega kinyagia ukona kio tondu ino ni opportunity njega we ni wega kumenya ruga ona no ugithii uguo ugagiture bururi ucio ni Kenya kure andu ni marathama tini ni ngatheti raugire andu ni marathama Kenya ni wakinya uria muturire ukihana ni green pastures kurari tumikihanitwo ni ngatheti na ngakiona ni green pastures ni undu mwega tondu na andu no maturite mukite guku me expatriates
riu ni ihinda ritu na ithuĩ gũthiĩ mabũrũri mao tũ experts. Wow. Haya, asante sana. Gũkũhe kanya gaka tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha ũgĩtwĩre oro rĩngĩ kũrĩa mũkoragwo, ciũria iria ciothe tũngĩkorwo nacio harĩ mũndũ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ how long nĩ ngũmĩonete, how do I go about it Muthoni, akorwo nĩ mũciari, how do I pay harĩ ciana rĩngĩ iria rĩakĩenda gũthoma, harĩ we ũcio wakorirwo ũkĩrwo nĩ wagũire na ti kũgũa wagũire anene maugaga nĩ kura citaiganire na kiugo kiugo atĩ we nĩ wagũire tondũ nĩ mũirĩtu, and this is a true story. Nĩ mũirĩtu wokire agĩthoma Kĩnjĩrĩmani na arĩ na D+. Kĩnjĩrĩmani na arĩ na D+. Nĩ mwarĩ wa nyina na one of the celebs at TikTok yako. Okire agĩthoma Kĩnjĩrĩmani, agĩthoma ena D+, agĩthiĩ Njĩrĩmani na program ya opea mũrutwo witũ, agĩthiĩ agĩthoma ũmũthĩ ũyũ nĩ dentist. Kũu kana gũkũ Njĩrĩmani ti gũkũ. Na ndio arĩ na D+ because of career progression. Ũguo ndũkere mwana handũ atĩ we nĩ agũire. Nĩma ona ngerekano nĩ nyingĩ mũno arutwo itũ, na ti atĩ no igua gũthoma Kĩnjĩrĩmani ũrabatara gũkorwo ũrĩkĩtie form 4. No wathiĩ bũrũri ũcio rĩ, tondũ nĩyo experts ya TVET rĩ, mũndũ nĩ ahangĩragwo harĩa angĩhangĩrwo, agathiĩ athomete, agathoma agathiĩ upgrade nginya ũgatuĩka kĩrĩa wanerirĩria. Koguo gũkũ nĩ ũthomere TVET kũrĩa no ũingĩre ĩrĩ tertiary. Tondũ kĩrĩa marabatara nĩ githĩti maratathi maya ma mbere wambe kinya ũhote kwaranĩria nao. Nĩ ona mũkĩhota gũkĩhoya na maĩ. Ningĩ kũrĩ andũ mangĩkĩenda gũthiĩ na mambie mĩciĩ ona kũu. Ona nĩ ingĩ mũno arutwo aitũ mahikĩte na Rĩrĩ ndĩna wĩrĩa no hike origanĩrwo kũrĩ kũndũ wambataga irĩma na gũkua maĩ na mũtũngi. Thengio mũno tũkĩrĩkĩrĩria. Thengio nĩ watũtarĩria wega, nĩ ũrutaga wĩra mwega, thiĩ na mbere na kũgacĩra. Ndagĩtarĩ no gũka gũgĩtara a Kenya, ithuothe tũgacĩre ithuothe. Nĩma. Asante. Kanya nĩ gakũcokera oro rĩngĩ wabici cianyu, namba cia thimũ na kothi ciothe na kinyagia levels icio ciothe ndikĩka ngũciĩta level kana groupings, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ thengio mũno. Nĩ kanya gaka na we mũthikĩrĩria tũkwaranagĩria, nĩ wega ũngĩkorwo na mbeũ njĩthĩ ũmwĩre no kĩatuone. Njĩtagwo Dr. Ekra Ndung'u kuma cukuru wa German Institute of Professional Studies. Nĩ tũtaraga mbeũ njĩthĩ ũrĩa ĩngĩthoma, na mũno tũ-specializaga na Kĩnjĩrĩmani, na nĩ ũrokĩonire president witũ nĩ aranegotiatire mawĩra 250 ma Kenya gũthiĩ Njĩrĩmani. Reke mwana waku ndagatigwo na thutha. Twĩna testimony nyingĩ mũno cia ciana iria ithiĩte Njĩrĩmani mĩaka ĩyo mĩingĩ thirikari ĩtanaingĩrĩra ũhoro ũyũ, na nĩ maikarĩte wega mũno na mũtũrĩre wao nĩ ũgacĩrĩte. Reke onake mwana waku ũkĩagerie mageria no mũmahota. Ndũĩ kana kĩrathimo gĩake kĩ bũrũri-inĩ ũngĩ, na ndũĩ kĩrathimo gĩake gĩkũ, na ndũkauge atĩ mwana wako ndagũthiĩ rũraya. Ona athũngũ matũrĩce mokĩte kũruta wĩra magũkũ mĩaka yothe me experts. Onacio ciana citũ reke onacio ithiĩ mabũrũri mao ci experts. And tukoragwo muciĩ wa Nairobi harĩa Adamari House Group Roundabout ũkĩingĩra Nairobi, German Institute of Professional Studies, na no tũnyite na thimũ 0721 688 085. Nũndũ wa mũndũ ũcio kwandĩkaga namba 0721 688 085. Thengio na ndereti yothe no ũkĩmĩone kũtũkĩra Facebook page itũ ya Mbeu Njithi TV, namba cio no ũgĩcione mwena wa Facebook na social media cianyu ciothe wauga nĩ German Institute of Professional Studies. Na mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nani Ekra Ndung'u. Mũndũ ũyũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, no ende Rose thengio mũno, ndĩrenda ngũgeithie salimia Daktari Rose Bugwa. Ũyũ nĩ mwandĩki wa mabuku mũno, akoragwo harĩa mwena wa Rũirũ na nĩ mũtarani na nĩ pastor, na no akĩmenya pastor nĩ maikona ikundi cia gũtara kinya mbeũ njĩthĩ aya. Career guidance to ndaigua nayo nĩ ũtaraga mũndũ. Aya na ũmataragĩra kũ na mangĩkuona atĩa? Angĩ-organize rĩ no anjĩte ta speaker nĩ marĩrie tondũ nĩ ngĩaragĩria andũ. Okay. Asante sana. Thengio mũno Rose Bugwa. Nĩ inyuothe mũranyandĩkĩra messages. Asante Jane Njoroge, ndona message yaku. Lucy Gĩcũhĩ, thengio mũno. Nĩ nyingĩ mũno ndĩragĩciona. Lucy, asante sana. No gakĩnjĩra geithie ndagĩtarĩ, na nĩ thengio nĩ ndereti njega. Kũrĩ mũndũ ndakũhingĩrĩria? Aca ndikuona ũndũ wahingĩrĩria, no ũnjĩrire hihi mũthikĩrĩria ũrĩa ũkuoyaga namba ya thimũ okorwo nĩ ahĩngĩcania.
icio ciaiha 0721 688 085 0721-688-085 Gitari Ekra Dungu ni ngatho muno makiria na congratulations ni trophy icio ni ndiraciorera muno kwanza hari mwe ya gicicio kana ngikuigire nikurehera unjigi iyo ni trophy ya leadership da hero iconic as an iconic global woman no wa wira uria ndutite thiini wa TVET na guthondeka the TVET strategy for Kenya, driving the TVET agenda in Kenya, secretary general vision cio award iria uronire. Congratulations personal awards cia leadership ni njega tondu ni maniritumaga na haria wonire ta wahitia ugoka ugaturungithio na ithwe na andu aria ningi ukochaga ona maundu maria mahitukire to cio wauga muruto cio agire D+ ikiu ni kindu kionekire gitari kiega no goko gatuonia makinya maria tacukitie ikira heyo awards ta icio ni gwituma no gakorwo ukirehe positivity thiini wa bururi wa Kenya ikikwendithiria ukigia na kiheo kiria kia Nobel kiumete kuri ngatho imwe ya kuria kwa Nyirware Wangari wa Maathai. Amen. Asante. Ni ndio ndungiongerera citigarite ndagika igiri cia hande thaa 4 cia rucini tumana ndagitari Ekra Dungu akiariria mahoro megi akana horo wigi kothi cia moko TVET na makiria twaririria horo wigi ruthiomi rwa Germany kana Jerumani hari we hau wirite nie na ni ndatuire njiragwo ni cirambaga ndu kitoka kule Nyeri chicken na charity rito reko na hwithite charity no kumbe ngemetua to my own benefit na ni ndakiringirire ruthiomi no ngikimenya nakio githungu to ni ndoriro ndikiaragia gikuyu niguo riu Ekra ragitwira we hau ruthiomi rwa Jerumani no rugutware kuraihu na no utuike mundu munene no wigwatire wira na no uthukume na no ume bururi wa Kenya we ukoragwo kiruta mawira mabururi ma nanja ngatho muno. Thank you. Asante. Ni ndio ndungwongerera tucemanie muthenya wa rucio akire muthenya wa Wednesday ndirenda kuga muthenya wa maandamano tondu macio ni tukumenyithio ni andiki aitu a mohoro koguo muthenya wa rucio tugacemania haha ndio watafarira ya igaguriro Ngai wa moyo amurathime amwende ni njetago muthoni wa Wambugu Nyarari Ngai wa moyo aturathime mundu gwitwo Ekra Dungu gucokera ciugo ciake ndagitari auga atiriri na aria wega muno wewe hau anyita na ngikoni nyitaga wega ciugo cia fatatanie auga maita maria maingi ni tuteaga cia opportunity nyingi njega na rimwe tugakona ignorance na rimwe tugateaniria maundu no mundu ucio riria aria kiugo kiu auma muraika waku niwe gutumitwo ni Ngai niwe na nitukira tugakihoya Ngai ndumanira no watumanirwo ndukoragwo na ihinda ria kumenya no ucio gutumitwo nitutumanagirwo maita maingi no tukaga ku understand the good Samaritan rucinirwa umuthi ndagitari Ekra Dungu agituthomithia horo wigie bata wa guthoma language ya Jerumani eta mathomo ma kothi Ngai wa moyo murathime araniria nake 0721 688 085 ruci hadite wega thaa 4 cia rucini. God bless you. Hey kanwa Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku fiu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ukikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutu